Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, we Jehova muthamaki wa thamaki, we thamakaga
gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Nĩwe watũheire hinya, nĩwe watũheire ũũgĩ na ũmenyo, no tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ, ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno, no Ngai wakwa Mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ, nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo nĩwe. Ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega, no ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa mo twarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti-itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ, ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti-itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena. Jehova tũrekere, tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku,
ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku, ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ. No twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki. Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Mwathani witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku. Jehova, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Rũciinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rũciinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagia njuku kĩgongona-inĩ, tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ, tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ, no we wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra, tũiguĩrĩre tha. Twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ. Twanahũthania thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ, twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo. Jehova, tũrekere, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku, twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharaganie arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ. Twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota. Tũrekere nĩ kũrigwo Jehova, ndũkae gũtũthunanĩra, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku, nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, twanamahoera makue mathire. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũmenyithia, nĩkĩo gũtũthunanĩra, nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro, ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira. Jehova, nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jehova, tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia, tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia, tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia, tũtikuna maathani maku 10 Ngai witũ, tũtikũhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũũru, nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ, tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ Mwathani, tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe.
kigongona githeru gaturume ka Ngai gaturume keriri nitwakwenyihiria muno nitwakwambararia muno twi thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV tunyitanire na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria turanyitanira nao mari mabururi-ini ma nanja na aria mari thiini wa bururi wa Kenya twi moko-ini maku we Ngai wa iguru tugikwira ni twiganite ni tondu wa hinya witu ni twiguthite githuri ni tondu wa utungata witu ni twiguthite githuri ni tondu wa utauku witu wa maundu no twakuhoya tuhe kunyiha eheria mwitio thiini witu ni tondu wi Ngai tondu pride ni tutongoretie Ngai wa iguru tutongorie tu maundu-ini mothe reke twitikirike maitho-ini maku na tondu guoko gwaku kwi hinya ti kuonju nikuo kuhonokanagia magerio-ini urotutamburukiria guoko gwaku tunyite na guoko gwaku gwitha nigetha utukirie na uturute mutondo-ini uyu utukirie na uturute waganu-ini uyu utukirie na uturute mehia-ini maya makunyarara nginya na aria tuciaraniirwo nao makuhuthia nginya na aria twitanitio nao ona aria tuciaritwo nao na thakame ya gaturume tukamanyarara na tukamaira na tukamorota turekere ni tondu ni uri tha turekere ni tondu ni uri uhoti turekere ni tondu wi mwihokeku Jehova muthamaki wa thamaki Ngai wakwa munene wa nene we thamakaga thĩ ĩno yothe no thamakaga matu-inĩ tweiga moko-inĩ maku tugikwira tuhotanire ni tondu ni uri hinya tugikwira tuhotanire ni tondu ni uri uhoti ndukae Ngai kigongona kiama gututugutania uturute wira-ini uyu ndukae gututugutania uturute utungata-ini uyu ndukae gututugutania uturute mundu position-ini yake Ngai wakwa mwathani wakwa twarana na ithuĩ tuiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ nitwahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kuiguĩrĩrwo tha niwe nitwahoya kuririkanwo niwe Ngai nitwahoya twarane hamwe na ithuĩ tugikwĩra turekere Ngai kigongona kiama titherũ tũrĩ andũ watukũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ Jehova muthamaki wa thamaki ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia twĩ wĩra wa moko maku ndukareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani ndukareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono tũgitĩre Jehova no tũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe nigetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho Ngai wakwa mwathani wakwa ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia rũcinĩ rũrũ ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Saitani ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ magongona mothe mararutwo thĩ ĩno nyũmũ ma ndaimono magongona mothe mararutwo kwa Freemasons magongona mothe mararutwo kwa Illuminati magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara ndaimono igĩtia thakame twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Jehova ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire twĩtigithũkanĩtie na maroho maya mwathani twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ we mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ arĩa mangĩcemania na mangĩnyita na moko merirĩrie gũtũng'aũrania tũtingĩng'aũka maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35 gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ Jesu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno
nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku, no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ũng'aũranie, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre. Arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe, arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweneana harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae gũtũthinĩkania, ndũkae gũtũharagania, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku, maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku, marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ, makiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nemetwo negeretie nemetwo munene waita newende hokera negeretie nemetwo negeretie nemetwo negeretie nemetwo munene waita newende hokera kiugo kiroiga gutire muti wabara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno negeretie njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nemetwo mone Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri nie ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ni muthenya mwega uria Ngai atwitikiria gukorwo tukiingira mahoini ma rucini na ngatia Ngai ni tondu wa kumenyerera ngakenio ni Ngai ni tondu wa kungwirira mutharabaini ni wega ni tondu wa challenges iria tugeragira thiini wacio ni itumaga turirikane turi andu ni itumaga turirikane kuhoya Ngai muno na manaroho na ni itumaga twitigire Ngai muno ni njui Ngai witu ni atuteithitie na we Ngai witu ni aguteithitie na Ngai agakuhotanira na ugatwika mundu mwihokeku muno wira-ini wa Ngai Ngai akurathime muno ni wega ni tondu aria mandumagira audio messages ni wega ni tondu aria manyandikagira Bible verses aria mendaga kunjuria hali na aria twaranagiria nao Ngai witu amurathime muno inyuothe ni mukoretwo mukida kumenya uria kuhana na uria gutarie na Ngai witu agagituteithia na agatumenyerera ni wega ni tondu wa haria Ngai akinyitie wira ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũruta no tũgũthiĩ na mbere na gwathĩka na no tũgũthiĩ na mbere na gũtũmĩkĩra Ngai na kiumia gĩkĩ kana mweri ũyũ wa gatandatũ tũrorete kũingĩra tukoragwo tukicommit mawĩra maitũ harĩ Mwathani tukoragwo tukihoera mawĩra maitũ na nĩ tukoragwo tukihanda na tukihotha mawĩra maitũ kigongona-inĩ
nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria na gũtũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũmenya ti ithuĩ twĩtũragia na ti ithuĩ twĩmenyagĩrĩra, ti ithuĩ tũtũragia mawĩra maitũ, nĩ Ngai ũtũragia mawĩra maitũ. Na nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge atĩ nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, nĩ wega kũririkania Ngai, nĩ wega kũririkania Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhoya tũhoyaga Ngai, na nĩ wega kũmũririkania Mwathani. Ririkana twĩ biacara-inĩ, ririkana twĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, na mawĩra-inĩ maya nĩ marũthĩrĩirio nĩ andũ aingĩ. Wĩra ũcio waku nĩguo ũretererwo wake ploti naguo, nĩguo ũretererwo ũgũre mũgũnda naguo, na nĩguo ũretererwo wĩke maũndũ manene naguo. No thũ nĩ ciĩhĩtagĩra wĩra wa moko ma mũndũ. FIFA ĩngĩingĩha mũno nĩ ũkagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa ũthiĩte itũũra-inĩ rĩu ũgakora mena hinya. Ta wĩcirie mũndũ ta Abimeleku agĩũkĩrĩra mũriũ wao, nĩ mũriũ wao wokĩrĩirwo nĩ Abimeleku, tondũ nĩonire ekũgacĩra mũno, egũtherema mũno thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12 okorwo ndirahĩtia, egũtherema mũno, egũtonga mũno, irio ciake itirabatara maĩ, itirabatara mbura, no agĩkorwo no gũtherema na no kuongerereka arongerereka. Itũũra nĩ rĩroraga ũngĩtherema mũno. Tarĩu na rĩa gwitũ Mũnjeme rĩrũrĩte mũno, na nake makainsaitwo mũno nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa marĩ na ũhoti. No gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgiragia ũndũ ũrĩa Ngai witũ acirĩire gwĩka eke. Kĩndũ kĩũru nĩ guoya, tondũ guoya nĩ iherithia. Nĩ mwacokia wega, nĩ son of Abraham akĩgacĩra mũno bũrũri-inĩ ũcio, na nĩ kũnjĩra warĩ bũrũri ũrĩkũ, nginya mũthamaki akĩigua ũiru, nginya mũthamaki akĩigua thĩna, na kwarĩ na roho wa kĩũnũhu, tondũ nginya ithima ciarĩ thike iria cienjetwo nĩ ithe Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Ithima ciarĩ thike iria cienjetwo nĩ ithe Ibrahimu. Itũũra nĩ ũthiaga ũkagacĩra, ona kambuni-inĩ nĩ ũthiaga ũkagacĩra, ona biacara-inĩ nĩ ũingĩraga ũkagacĩra, no thũ iria ciũnũhaga wĩra wa moko ma mũndũ nĩ roho wa ũiru, roho wa rũthũũro. Na roho wa ũiru nĩ wambararaga mũno, na ũcio ndũkoragwo ũtũmĩirwo agent cia ngoma, ũkoragwo ũkĩhũthĩka kuma kwa ngoma direct. Na no wone mũndũ agĩgũthekia wĩcirie mwĩndũgũ mũno na mwĩngwatanĩro mũno, no thĩinĩ wake aroria ũngĩkua atĩa ũtige kũgacĩra biacara-inĩ ĩyo, ũtige kũmũkĩra itũũra rĩu, tondũ roho wa thĩna ũkoragwo ũhana roho wa magongona. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ mahotaga kũnyakua ũtonga wa itũũra rĩothe na macaitani na ũhoi wa mĩhianano. Ũgakoraga mũndũ arenda gũkorwo nowe ũrainamĩrĩrwo thĩinĩ wa itũũra rĩmwe, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ. Maroho maya metagwo kingly spirits nĩ makoragwo na andũ individual, na makoragwo makĩenda gũthamaka thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩmwe. Inyuĩ wega korwo nĩwe umbrella
inyu mugakoragwo mwirungu rwake. Ni ugwitikania nani andu aingi aria mathomeire Artec, aria mathomeire udagitari, aria mathomeire uruya na maundu maingi, human resource ni ingirire kategori-ini iyo. Bwana asifiwe sana. Ukoraga nigetha uheo certificate ya ku practice ona uhoro wa pharmacy na ndu no nginya ukorwo wi umbrella-ini ya mundu. Macio ni maroho maria madominataga thiini wa thi iyothe, na nikio gitumaga wone ona ungithie itura uhane ta uragacira gukira athuri aria kurwa itura riu. Anake aria mari itura riu ni magukagirira, ti kwenda kwao. Ni maroho macio makoragwo mahetwo wira, makanyuithio atumia, makanyuithia na kianyinyi, makaikirio roho wa uiru na makaga kuhinguka makona, makaga kuhinguka maitho, magatiga kuona maroho ma thina maria mamarigiceirie. Na andu acio mahuthagira mbeca nyingi muno, tono ukorio mundu ni araheo 100 kana 200 nigetha thia konuhe, tondu kingly spirit ici cie thiini wa matura itiretekera kubao. Nawe wi mundu ta Isaka utumitwo ni Ngai, kana wathiriirio uria wathiriirio ni Ngai, ndukanae kuinainio ni Abimeleku, ndukanae kuguoyoha ni tondu wa Abimeleku, tondu wina hinya moko-ini maku, wina uhotani moko-ini maku, tondu urumirire Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Isaka agereire ruo-ini, akigerera thina-ini ni tondu wa kirathimo gia ithe. Isaka agereire kigeranio-ini kiritu o ta kiria ithe agereire. Tariu ni kuri andu matakenaga ni wira ucio rutaga, ona aria muciranirwo nao ni magaga gukena ni wira ucio rutaga. Na nikio gitumaga wone tondu matirakunyitukia nigetha makubutithie wira, matirakunyitukia nigetha moke maguthukirie wira, mendaga kwananga indo ciaku, mendaga kwananga hinya waku. Wamahe wira marutaga wira mahunyiriire nigetha mathaithe, ndukana mathaithe, ndugathaithe mundu ona ari muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa kana mwari wa tataguo kana muru wa tataguo, ndukana thaithe mundu. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone ni wandu aria makuhenagia, no ni gukorwo makoragwo marugamite ithenya-ini ria kwenda kunuha wira wa moko maku. Ni kuri andu merefo iguru muno spirit ya Abimeleku, na ni kuri andu merefo ya ndungata nio mathia guthikuria ithima tondu mathwo ni Abimeleku. Bwana asifiwe sana. Uguo twi mahoya-ini ma gucommit wira wa moko maitu kigongona-ini kia Ngai, niwe ui njira iria ungienda gucommit wira waku nayo moko-ini na kigongona-ini kia Ngai. Ngai witu ni atuiguirire tha. Bururi uyu ni twaritie maundu maingi muno, na mangi mamo ukamona na maitho, mangi mamo ukamaigua na matu. No thiri ya kwihitha ruo-ini rwa bururi ni kwiohithania na kigongona kia Ngai.
Na rĩrĩa weyohithania na kĩgongona kĩa Ngai na wanyitithania wĩra waku na kĩgongona kĩa Ngai, ũrũagĩrĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Wĩra waku ũgitagĩrwo nĩ wĩra nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũneana mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ wega ũgĩe na ũũgĩ, na nĩ wega warĩrie igongona rĩaku. Ta rĩu ndũngĩũka kũhotha wĩra waku akwa wendagia cuma ũrehe cuma. Tene kwĩ hĩndĩ twekaga ũguo. Warehe cuma ndirĩ kũndũ ngũciroria kanitha, no etha mũigana wa value ya cuma icio ũrenda kũrehe. Ndũngĩrehe njuĩrĩ ĩyo wendagia. Ndĩgũtũteithia na ndĩgũteithia wĩra wa Ngai. Ĩgũgĩteithia wĩra wa Ngai atĩa? Nguo icio wendagia, niĩ ndirĩ na wĩra na nguo. Etha value ya mũigana ya nguo icio. Bwana asifiwe sana. Ũkĩohothe wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tondũ nĩ ũkoraga na ikuru rĩa mbere nĩ twetĩtie andũ moke marehe wĩra wa moko mao. Ũgakoraga mũndũ arakũrehera nginya thimiti kacuku. Na no wega nĩ wĩtĩkio. No nĩ ndarorire ngĩona indo nyingĩ mũno nĩ ciatuĩkire waste nyũmba-inĩ ya Ngai. Na ti wega gũitanga. Ti wega kũnũha kana gũitanga. Angĩkorwo no wende kũrehe wĩra wa nduka yaku, ũige cukari hau, mũcere hau, mũtu hau, menya mũigana wa indo icio ũrehe ciĩ mbeca. Mbeca nĩ igũteithia kanitha wa Ngai gũkĩra cukari ũcio, gũkĩra mũtu ũcio, na nĩ ikũhũthia mũrutĩre wa wĩra. No andũ aingĩ nĩ ũndũ wa roho wa ndungata cia Abimeleku mendaga kũrehe tĩri ũtangĩgũteithia na ũtangĩteithia wĩra nĩgetha mone cia kuga cia kwaria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhũthĩirie na agatũkuhĩrĩria mũno kiugo-inĩ gĩake, tũgataũkwo na tũkagĩa na ũũgĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Na tareke ngwĩre, ti andũ othe me haha mehokekaga na icunjĩ cia 10. Ũngĩmaka mũno, mũtikinyĩtie andũ 18 gatagatĩ-inĩ ka andũ 160. Bwana asifiwe sana. Ona mũtikinyĩte 20. Wĩra ũyũ ndũkoragwo wĩhokeirwo andũ othe. Mũhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli ĩrĩa yaheirwo mĩgũnda, nĩ kũrĩ ingĩ ikenaga nĩ tondũ wa mũhĩrĩga wa Mũlawi kumwo mũgũnda, tondũ mũgũnda nĩ wongererekire makinya maigana ũna ũkĩneneha. Ona nĩ mekire wega nĩ kumwo nĩgetha mũgũnda witũ wararame. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mũrigo, akuithagio mũrigo agakua nginya wocio ũngĩ. Na andũ matithiaga na mbere na kũhatĩrĩrĩka, andũ mathiaga na mbere na kwarama. Mũndũ ũrĩa wakuithio mũrigo wa Ngai ndarĩ hĩndĩ ahĩnjaga ngoro, ndarĩ hĩndĩ ahĩnjaga meciria, nĩ gũthiĩ athiaga na mbere na kuongerereka na kuongerereka. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo mweri mũgima ũrũgamagio nĩ mũndũ ũmwe kana andũ erĩ kana andũ atatũ, tondũ nĩo mehokeirwo moko-inĩ mao irathimo cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ andũ anyinyi mũno, nĩ andũ anyinyi mũno. Ndũkanende kuga mbu
wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. No nyende ũtũrie ngemi na rũgoco rwa Mwathani ũyũ kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra wa moko maitũ tũkĩũharĩrĩria ariũ na arĩ ithe witũ, ona meciria maku korwo maharĩrĩirie, ona korwo wĩ mahoya-inĩ na ũkorwo wĩ kĩrĩma-inĩ mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩrathiũrũrũkwo nĩ thũ ta kĩrĩa we wonaga, ta umithio ũrĩa wonaga kĩrathiũrũrũkwo nĩ thũ mũthenya na ũtukũ. Thũ ikĩgeria gũgũtunya raiti cia thigino yaku, tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte. Saitani arenda kũ make sure nginya ona thigino yaku nĩ ũrarĩra ũkĩmĩetha, nĩ ũraigua ruo ũkĩmĩetha. Bwana asifiwe sana. Ila nĩ tũraragia na mũtumia ũmwe wagũrire nyũmba o kambuni-inĩ ĩmwe ya ici ciendagia nyũmba, na arakorwo nĩ arĩkĩtie kũrĩha maratathi namo, no nyũmba ndarĩ nayo. Agĩthiĩ na maratathi wabici icio, agakora wabici ĩno nĩ ĩrathamire haha. No rĩrĩa aranyitũkirie mũndũ ũmwe aramwĩra ndũkamake, thiĩ ũkome maratathi-inĩ maya, tondũ na mwerwo maũndũ nĩ maheni mũtiraigua. Ũthiĩ ware gĩtanda wega maratathi-inĩ maya, ũthiĩ ũkome. Na tondũ mateng'eraga kũrĩ ithuĩ rĩrĩa thĩna weha, na arahenagio arĩ o bũrũri wa UK, na nĩ mũirĩtu mũnyinyi mũno, erutanĩirie akarĩha mirioni ciake 3, atĩ aroka gũikara kabũrati-inĩ gake, kanyũmba-inĩ gake, tondũ matigĩtwo marĩ erĩ, we akĩona njĩra ya gũthiĩ. Rĩu akĩra brother yake, werĩkagia gĩthomo gũkũ, na nĩ tondũ ndona chance nyumagare, no nĩ tũkũgũra kanyũmba karĩa tũrĩtaga gaitũ, tondũ nĩ twakĩingatirwo nĩ anko na andũ arĩa angĩ. No wĩra wa mwana ũcio wothe ũkorĩra roho-inĩ wa kĩũnũhu, na ũrĩa wamũnyitire akĩmũnyitithania na andũ acio atĩ nĩ makaga nyũmba nĩ step brother, nĩ mũndũ wa family. Rĩu amũria ũyũ no gũtheka thekaga, kama hei kando thomu mangĩtunywo, kando thomu mangĩtunywo mbeca ciao niĩ mũkĩrĩa thomu mbarĩ ya ng'ania, tondũ roho ũcio wa kĩũnũhu wĩ all over. Mũndũ o wothe nĩ gwetherwo aretherwo irima rĩa kũingĩra, nĩgetha maroho maya kingly spirit nĩ ũkorwo nĩwe ratawara. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ũngĩgathiĩ itũũra wambe ũnyite mũndũ ũcio karau. Mũndũ karau nĩ kuuga atĩa? Mũnene wa ndaimono wa itũũra ũrĩa ũgayaga mawĩra, na nĩwe ũgayaga mawĩra manake gũthiĩ kũũragana, nĩwe ũgayaga mawĩra manake gũthiĩ gũthũkia mbembe ciene, nĩwe ũgayaga mawĩra ma kwenda kũingĩra nyũmba gwaku nĩgetha maiye. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũgayaga mawĩra ma kũnũha hinya waku na thigino yaku. Nikĩo maandĩko moigaga wambe wohe mũndũ ũcio karau, nĩgetha ũhote gũtuĩkania wega. No ngĩaga kuoha mũndũ ũcio karau nginya ona wĩra-inĩ waku, tondũ gũtirĩ wĩra ũtarĩ katero. Tarĩu ndũngĩũkĩra ũguo uge nĩ ũkũhingũra bengi yaku, nĩ kũrĩ rũgano rũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Ndũngĩũkĩra ũguo uge nĩ ũkwambĩrĩria kwendia maguta, nĩ kũrĩ kacĩra karĩa ũkũrũmĩrĩra. Na ũkoraga andũ makũrĩire kũu maguta-inĩ magwetereire. Woiga nĩ ũkumagara ũthiĩ China ũkagũra indo cia thitima, ũkoraga andũ makũrĩire thitima-inĩ, ndaimono ciĩna nderu na mbuĩ
kwa jamaa kona nderu cinabu nginya guku na haha matu ugakoraga mundu ucio akuririire ku no arenda kuhihinya mundu uyu ureyukiriria. Bwana asifiwe sana. Taribu ukoraga atungatiri ingi aria aingi ndoiga ingi aria mathia kuhunjia mabũrũri ma nanja mathia kuhunjia metĩtwo ni atumia fulani gikundi gia atumia fulani kana arume fulani aria moigaga na mangiuga ni ukugea ni ukugea na mangiuga ni ukuhotherwo ni ukuhotherwo na mangiuga ndukuhotherwo ndukuhotherwo ungiaga kuingirana nao. Ithuĩ nĩ kũrema tũremaga. Amen. Na tũtikaingĩrana na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtirabatara ndora cianyu. Andũ arĩa Ngai atũhete haha nĩ matũiganĩte. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ kũrĩ makatels nginya ma wĩra wa Ngai. Amen. Nĩkĩo gĩtũmaga wone aini aitũ makĩũrĩra ihiko-inĩ cia atumia akũrũ na athuri akũrũ nigetha mone gacĩra ga kũingĩra mabũrũri-inĩ nĩ kũnyitwo mĩgwate nĩ kingly spirit. Bwana asifiwe sana. Na wonaga magĩtana ng'ania narahikirio nĩ cũcũ wĩ hau ĩ we nĩ ũkwenda cũcũ nĩ ũkwenda guka na mwĩna ũira igũrũ rĩa maũndũ maya ndĩramwĩra. Gũtirĩ handũ hatarĩ na cartels. Wathiĩ mũtumba-inĩ wĩcirĩtie nĩ ũkwendia linganisha ta ingĩ ciho cia mũthuri mũrata wa Reverend tũmwĩtaga linganisha we ugakora makatels makũrĩire kũu mena nginya mbuĩ cia iniũrũ cia white na mbuĩ ũngĩkona mũndũ nĩ aruta mbuĩ cia white haha na cia matũ ukamenya ucio elefo fulani ya biashara ya wararuta. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maroho madominataga nginya matũra-inĩ na nĩ tũkũingĩra ũhoro wa matũra-inĩ. Nguoni ũrĩa maroho macio maoparĩtaga na maoparĩtaga kũrĩ mũndũ ũtangĩciria na nĩ wa andũ arĩa nginya ona mokaga gwĩtĩrwo nyũmba ĩratahwo. Nyũmba ĩratahwo nĩ thirĩ akoiga nĩ ngũkũrĩhĩra icio thirĩ no we ndikũneaga 100 o mweri tondũ nĩ roho wa kũhinyĩrĩria nĩ cartel ya gĩcagi kĩu. Nake Ngai anangaga ciana cia andũ aya anangaga anake ao anangaga airĩtu ao magatuĩka kĩgĩgĩ magatuĩka kĩgege ũguo. Ũngĩenda kũmenya mũndũ ng'ania nĩ cartel thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩanyu ona thĩinĩ wa biacara-inĩ iria mũraruta rora rũciaro rwake. Ũigua makĩria ciana ciakwa itiĩrĩkaga ciaingĩrĩire ndawa cia kũrebia ciaingĩrĩire ũrĩu menya nĩ atĩa wĩkĩte ũtarakenia Ngai. Ti othe makoragwo ũndũ-inĩ ũcio maingĩraga maũndũ-inĩ macio nĩ kũrĩ maingĩraga na ũndũ wa mũtego wa Ngai no aingĩ ao kĩndũ 75% makoragwo marĩ mahũra ma Ngai angĩ makoragwo marĩ ũrutani-inĩ wa Ngai tondũ rũciũ nĩ magatiga na moige atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndanangĩtwo nĩ njohi nĩ ndanangĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia nĩ ndanangĩtwo nĩ ũndũ mũna. Ũguo ona muona ikuũ premature death kaingĩ na kaingĩ ona tũkiuga tũtikwenda Ngai nĩ acirekagĩrĩria nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩkuo nĩ tondũ wa marakara make marĩa mei mũno. Ũguo ndũkaigue gũkomiti wĩra waku moko-inĩ ma Ngai wĩcirie nĩ ũndũ wa kawaida. Ta rĩu nĩ kũrĩ andũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja aingĩ na mathiĩte na njĩra ya gwetha mawĩra. Ndũkanakinye na kũu ũiganĩre tondũ waiganĩra nĩ thĩna waku. Ndĩna ũira wa airĩtu 2 na anake 3 ndĩna andũ 5 mangĩkũhe ũira wa maũndũ marĩa monete. Ũmaranjĩrire ena mĩaka 18 thĩinĩ wa itũra rĩa bũrũri wa Dubai
nokire tarĩ ndege acuhĩrĩire, nokire na nguo iria cie mwĩrĩ, na rĩrĩa arĩ na hinya rĩrĩa okire bũrũri-inĩ athire akĩgeithia mamawe. Mama yake ũrĩa kũrĩa kwa Arabu, na no ũgũcoka, na no natoka inokia kĩndũ, akĩrigwo mama aranjũria ũguo atĩ ciana ici cia mama gwĩirio gũkũ gĩcagi cio, cio no Ngai kĩũĩ mũrango wa ndege, ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩwe ũgiragia andũ matonye ndege. Rĩu ũtuaga rĩu nĩ wanenehire mũno, athire agĩkora mũndũ warĩ na nduka nene mũno. Thutha wa ciumia igĩrĩ nduka ĩyo ndĩarĩ ho, araheire rũgano rũu, ngaigua thithi na ngaigua thĩna, tondũ King Spirit nĩ yaigua ũiru na ĩkwanyu mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thamakaga kwanyu mũciĩ. Anjĩrire kiugo kĩritũ atĩ rĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ahunjagia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩ ndamũthikagĩrĩria mũno, ona ndĩ Dubai. Ona iga tũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai, atĩ oragia tarĩ ithuĩ Ngai, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai, tũnyitĩrĩre wĩra wake. Aya hunjia rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ arametha. Bwana asifiwe sana. Anjĩrire ndigũkũhitha ũndũ, niĩ ndanaria ũru mũno igũrũ rĩanyu, ndanaria ũru mũno igũrũ rĩa Bishop Rachel, nĩguo aranjĩrire na thimũ. Kwanja hakinyaga hasadaka ngoima online, no nĩ ũrenda rĩrĩa thĩna woka gũteng'era kũrĩ Ngai ũcio, wagĩra anointing ĩrĩkũ? Nĩ anointing ĩrĩkũ ũnyitĩrĩire wa guthũkĩra? Bwana asifiwe sana. Nĩ anointing ĩrĩkũ ĩno wateng'erera? Mũndũ ateng'eraga moko-inĩ ma nyina, mũndũ ateng'eraga moko-inĩ ma ithe, mũndũ ateng'eraga moko-inĩ ma mũndũ wake, akamũkaĩra. Ithuĩ ndũkuona mũtumia ũrĩa waguthũkire, tũhĩĩ twake tũkĩte gũtahwo, agĩthiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrateng'era rĩrĩa gũtukire ũteithĩke atĩa? He itunda ũhandĩte kĩgongona-inĩ ũngĩtuo rĩ. He hĩndĩ ĩmwe ndathekirio nĩ mũtumia ũmwe mũno wa Kawangware, mũtumia nyendete mũno, mũrata witũ mũno. Nĩ anakorwo na hinya na akanyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndanyitagĩrĩra nĩgetha onekane. O mũthenya ũmwe mĩthenya nĩathire gũkĩhĩtana, na rekondi ciake nĩ njega, ti rekondi fake, rekondi original, tondũ kũrĩ maigua rũgano magoka na rekondi fake. Tiatĩ tũticimenyaga, Ngai no atũteithĩtie. Akĩgĩa nda we, mũthuri wake nĩ abutwo wĩra, onake nĩ abutwo wĩra. Rĩu no ngahakĩre na ũndũ ũngĩ githĩ to gũgĩciara, matakĩbutĩtwo wa gũciara, mabutĩtwo wa kũrĩa mandĩkĩtwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya ndagĩka ya mũico magĩthiĩ kũgĩa kana, erire mũthuri wake, ndũkamake, nĩ tũkwĩra Bishop witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩraga hinya mũno wa wĩtĩkio. Mũthuri akĩmũria atĩ, akĩmũria tũthiaga kanitha kũ? Nĩ tũtĩraga? Aca, Bishop atwĩta nĩ tũthiaga, nĩ anatwĩra ũrĩa tũgwĩka, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmwĩra ũrĩa tũgwĩka. Ndirikanaga ahũrire thimũ akĩingĩra thibitarĩ, akĩnjĩra Bishop Mwathani arogocwo,
nindoka thibitari na ndina mbeca cia deposit na ndi haha tururi-ini ona mwanari ndari na raina ngigitaratariro ngira reverend ni haku ni uraciara ukuru menya uria uguika na ni agicugurikiirwo. Bwana asifiwe sana. Nyonaga ni ithuĩ twarĩ kĩgeranio-inĩ tondũ thutha wa kũgĩa mwana na mwana kũruta thibitarĩ na gũtũmanĩrwo irio cia kũrĩa mĩeri 2 harĩa irio icio ciathirĩire mũthuri agĩtĩrwo wĩra mũtumia agĩcoka wĩra. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mawĩra mao nĩ mamaneanĩte moko-inĩ ma Ngai ona mathira ti kuga Ngai nĩ ariganĩirwo nĩo. Ngai ndariganĩirwo nĩo. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 90 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tukenie matukũ maiganaine, tukenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna. Kwĩ hĩndĩ Ngai onagia andũ ake thĩna, Ngai akareka ũrie thĩna nĩgetha ũhote kũrũgama kĩgongona-inĩ. Daudi akiuga tukenie matukũ maiganaine na marĩa ũtuonetie thĩna, tondũ tũtingĩtuĩka atĩrĩrĩ tuima mbara-inĩ ya Saũlũ haha tuoraga Goliath haha ucoke ũreke ndũkũreka tũkorwo tũkĩenjoy State House. Daudi akĩrega. Bwana asifiwe sana. Tũtigakorwo rĩrĩ tũkũmunya ithuki na ũnyite wega, twenje mĩtaro tuhande tũgĩthiĩ kũgetha rĩ mbembe cikomio nĩ rũhuho rwa Ngai kana ikomio nĩ rũhuho mũndũ. Mwathani arogocwo. Akĩrũthĩrĩria kĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine ta marĩa ũtuonetie thĩna. Nĩ ithuĩ turĩirwo nĩ mbura na heho nyingĩ tukĩrĩma itira ici tũgĩcimbũria. Ũguo hĩndĩ ya kũgetha rĩ tiguo tũgũthiĩ kaburi-inĩ, na ndũgetĩkĩre kũingĩrio kaburi na hinya o rĩrĩ mĩaka yaku yaigananĩra wakorwo nĩ ũhandĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩrũthĩrĩria akĩona nĩ abatiĩ kũhoya ihoya rĩrĩ, ona ithuĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo na ihoya rĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, atĩ tũkenie matukũ maiganaine o ta marĩa tuonetie thĩna. Ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Nĩ tuonete thĩna tũgĩthikũria ithima, nĩ tuonete thĩna tukihanda ngano, nĩ tuonete thĩna tukirĩma mĩgũnda itũ. Tarĩu ta njĩragia atĩrĩrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mũĩ twĩ gũkũ Kenya mwĩ bũrũri wa Amerika twĩciragia mũrutaga wĩra hakuhĩ na Central Bank ya kũu kana ya kũu wĩtagwo atĩa ndiũĩ. No nĩ wonete thĩna mũno wĩra-inĩ ũyũ, ũkarara ũrũgamĩte ũratengerania na mathaa nĩgetha ũhote kũrĩha nyũmba, ũhote gũthomithia mwana, na hĩndĩ ĩyo nani ndĩraikara ũguo njuthĩrĩirie Rachel Allen kwa njora ũkorwo ndĩrĩgĩte kũruta taithi ngakwĩra haĩ nĩ worire mũno mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wonete thĩna ũtungata-inĩ ũyũ, ona wĩra-inĩ ũcio waku nĩ wonete thĩna. Aingĩ anyu nĩ managa gũkoma, ũkaigua mũndũ arakwĩra ngũthiĩ mathaa 24 ngakoma rũciũ.
ona kuri ungi twaragia nake na thimo kanjera nyambe njoke hanini ndokira na manengo kuhurira uguo ni wonete thina utungata-ini uyu wira-ini uyu riu ni ihinda riaku nawe uhoe Ngai umwire Mwathani ndukareke urire minyamariko yathira ndukareke urire mathina mathira ati nduike niguo nguonja mbeca iria ndirariaga irio ni wonje nduike niguo ngurwara mbeca iria ndirathukumaga nduike ikurio ni murimu aca reke ndicirie na gikeno ihinda riaku ria kuigananiria miaka riakinya. Bwana asifiwe sana. Tukenie matuko maiganaine na mario tuonetie thina tondu Ngai akoragwo ho mathaine macio tengeranagia namo. Ngai akoragwo ho wira-ini ucio rutaga ugithirite naguo ni ukubutwo we waga gukunda mayo merie ni ukubutwo ukaruta wira na stress nyingi muno ukaruta wira na andu mena roho wa kiunuhu marenda guthika githima ukaruta wira na njira ndito muno urathirwo rucine na ranji na hwaini. Bwana asifiwe sana. Ukarirwo karumwo ona ni kuri mundu ungiuka hau aiye karamu ga kambuni karamu karia mucainaga nako ona getha gutuike ni wiraire getha butwo wira mugereire ruo-ini mugereire mathina-ini uguo na ithuĩ ni ihinda ria kugarurira ihoya twire Ngai Mwathani ni uwi maruo maria tugeragira thiini wamo. Ni njui kwanyu micii kwĩ dining table mathaka no ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩgĩte gũikara dining table gwaku uhuruke. Ni njui nĩ kũrĩ itĩ iria cia kũgucia ũguo gatambũrũkia ũguo magũrũ no ndũngĩririkana rĩrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka gĩtĩ-inĩ kĩu gĩaku wega. Bwana asifiwe sana. Ona ũgĩthiĩ kwara gĩtanda gĩaku ũkĩaraga ũkĩribaribaga ũgĩcũngaga humbĩra ũguo kĩhana nĩ ũrĩa ũtengeretio nĩ mahinda ũcio nĩ thĩna. No rĩu nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai atĩ Mwathani maũndũ maya mothe nĩ ũmonete. Ngai maũndũ maya mothe nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ namo. Bwana asifiwe sana. No twagũthaitha ũtũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna. Akorwo thĩnĩkĩte mĩaka 60 ũnjikarie mĩaka ĩngĩ 60 niĩ ndiĩ na nyue. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Gatagati-inĩ gako tengeranĩtie na mathaa na gũtengerania na kambuni ĩno na ĩrĩa ĩngĩ nĩguo rumagwo mũno ũkĩragwo ndwĩciragia nĩ andũ anyu. We tũtimenyaga kana nĩ athũngũ makũrogire tũgwĩtagia mbeca tũkũgitĩre nyũmba ndũtũmaga no nĩ kũmenya wamenyire ũtũmaga ikarĩo. Bwana asifiwe sana. Ũgĩkinya mũciĩ kwanyu wĩcirĩtie nĩ kwamũkĩrwo ũramũkĩrwo maroho maya makeyamba makĩenda kuoha nginya kĩrĩa ũnyitĩte na moko. Ngai arohora wĩra wa moko manyu. Ngai aromũririkana ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna. Bwana asifiwe sana. Akorwo thũkũmĩte mĩaka 18 kana mĩaka 20 na nduonete kĩndũ nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ ũranyongerera mĩaka 20 ya gũkena. Na Daudi ndetigĩrire na nĩ ũĩ ũguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũgecirie kuma thaburi 1 nginya 90 nĩ rũgendo rũhũthũ. Rĩu haha ũmenye araria ciugo gĩkundi-inĩ gĩa kana gĩa thaburi ciugo ng'ima nĩ mũndũ wona ena experience. Ona we rĩu nĩ ũgĩte na experience ya kiugo kĩa Ngai na ũgataũkwo nĩ Ngai ũrĩa wendaga, ũgataũkwo nĩ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, ũgataũkwo nĩ maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũteithie na Ngai andeithie tũgĩe na ihoya rĩmwe ta twĩ ngwatanĩro atĩ tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna.
umaringanie na miaka iyo tuonete uru tondu uyu niwe Ngai witu gutiri kundu kungi tungithie ari na rithe witu kana he handu hangi bangite guthii uguo nikio turutaga magongona maitu ma kuhanda mawira maitu moko-ini ma Ngai nigetha tukira Ngai igananie matuku maya mwathani akaririkana wi mwihokeku kigongona-ini giake wi mwihokeku wira-ini wake wi mwihokeku na ndutukanagia icunjĩ cia 10 ndwaturanagia gĩcunjĩ gĩa 10 kuiga gĩkĩ ndute mwena ũyũ na gĩkĩ ndute mwena ũyũ no urugamaga ta mũndũ rumeki watua gũtuĩka mũtumia ngatha ũtuĩkaga mũtumia ngathaki tondũ rĩngĩ meciragia haha hena anointing ũkaruta ciringi haha hena anointing ũkaruta ciringi ũngĩrĩa mũcere na ũrĩe gĩtheri na ũrĩe nyama ũtukanie ndũrĩmenya nĩkĩ kĩrĩ gũthũkĩra rugama na mũrugamo wa kĩgongona kĩrĩa Ngai akwĩhokeire. Bwana asifiwe sana. Teka ũguo arĩa kwa wale mũthenya akwa nĩ ithaa rĩa cai kana nĩ ithaa rĩa kũrĩa woe kamũcere kahiu woe gakima kahiu na ciothe nĩ cia kũrĩa na nĩ starch coke woe tũboga tũnyama ũtukanie na tũboco igũgũthũkĩra ũndũ ũrĩa ũtarĩ wona. Bwana asifiwe sana. Haya, andũ arĩa mendete kũnyua toya tũmacani tea bag utukanie na chocolate utukanie na milo utukanie na iria utukanie na sukari ujira kana cai ucio no unyuike ona no unyue urware uthie wethwo murimu wage utuike ni food poisoning na mundu ucio arakurogete arakuhete mathaa meri ukue na niwe wirogire na Bwana asifiwe sana. Ona wira wa Ngai no gwitiga gutukania kigongona amua kama ni hiyo kama ni hii nigetha ukamenya hari rathie guclaim anointing yaku. Bwana asifiwe sana. Nigetha ukamenya hari rathie guclaim kiria gigiako. Ndirikanaga hindi imwe Ngai agituruta undu ucio ya mutumia okite akite nyumba haha Roysambu. Nyumba by then kuu ciakire cia milioni 5-6 agiuka na 600,000 agicigirira metha-ini agicigaya Bishop John Githire ici agitwira ng'ania wa ng'ania ici tondu inyuothe muri ahunjia na muriete Bishop fulani ici tukigairwo o mundu 100,000 no akiuga turi haha tondu turi kigongona-ini kia Ngai no tutinatinie nyongerera mutungatiri ungi ndaririkana turute 10 ngimwira mwari tiga guthinika ikira mbeca ciaku bahasa twara kigongona-ini kimwe kiria wendete muno. Akiuga inyuĩ kamũtiendete mbeca ngĩmwĩra tũtiendete mbeca twendete Ngai na tũtiendaga mbeca cia gũtũrĩa mũtwe ithuĩ rĩu ciaku nĩ cia gũtũgia ĩkĩra bahasa thiĩ kanitha kũrĩa ũthomaga kana ũthiĩ kũrĩ mũtungatĩri ũrĩa wakwenjithĩirie mũthingi ũthiĩ ũrute indo ciaku kuo. Akiona tarĩ itherũ ngĩma ndũkagerie gũtigwo na ndururu gũkũ nĩ ndagũkũrana. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikana twathiaga na kafield akiuga nĩkĩo mũtangiuma reba-inĩ ĩno nĩ ũrimũ ũcio agĩkĩra indo agĩthiĩ ndiũĩ kũrĩa athire no nĩ acokire akĩhũrĩra Reverend Rachel akĩmwĩra nĩ ndathire kũna no reke ngwĩre thutha wa mĩaka 2 nyũmba yakwa nĩ iratahirwo na redio nĩ bengi kũrĩa gũtirĩ ũgitĩri ndonire njarĩrĩria kwĩ Bishop Njuke anjĩra ũrĩa ngwĩka. Bwana asifiwe. Nĩ tũtingĩcindana nawe mbeca ciake
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkenie matuko maringaine na marĩa tuonetie thĩna. Ũcio no thĩna gũka kũigĩrwo metha-inĩ. Na kwanja hĩndĩ ĩyo twarĩ na thirĩ wa iria. Acoke oke hau atĩ Bwana asifiwe sana. Na arĩ ũkuona ũmũthĩ. Biacara igĩthira. Maũndũ marĩa teaga namo magĩthira. Nyũmba ĩgĩtahwo. Akomborete o hau arĩ na nyũmba rĩ, akomborete mũkĩra ũyũ ũngĩ. Ngai nĩatwambararagia tũkerigwo. Ngai nĩatũnenehagia na akagacĩrithia wĩra wa moko maitũ tũkaga gwĩtaũkwo. Tũgatukania igongona no ndũramenya kũrĩa ngũha ĩkuma. Nĩndirauga ũguo mũikare gũkũ. Thura nĩgetha ũkĩra Jehova ngenia matukũ maiganaine na marĩa ũnyonetie thĩna. Ũtungata wakwa ndĩũtungatĩte kĩgongona kĩna Ngai akarũthĩrĩria. Gĩkĩ nĩ niĩ gĩtungataga, nĩ niĩ gĩtungataga. Ũtungata wao ũkinyĩte ha. Andũ aya manjĩta nĩ njiguaga, nĩ njiguaga. Mwathani arogocwo. Angĩ magĩikara thĩ makiuga tũtigũcoka gwĩka ũndũ mũna na marĩ sisters na brothers. Na Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa Ngai atũmaga tũmenye na tũtaũkwo nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ nĩmo. Ariũ na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaka na Ngai. Akorwo ũratongorio nĩ kiugo kĩa Ngai na wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai citĩki na kĩgongona kĩu, ona inyuĩ nĩ muonete ũrĩa muonete na nĩ mũiguĩte ũrĩa mũiguĩte. He rwĩmbo rwainirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ no ndirũĩ wega, njũĩ oraini ĩyo. Ũguo mũiguĩte nĩguo, noguo mwĩrĩtwo nĩguo, no nĩ kũrĩ na Ngai garũraga maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩra Ngai tũkenie na ũigananie matukũ marĩa tuonete ruo, marĩa tuonete thĩna, ũmaigananie na matukũ mawe ũgĩtũrĩha. Njika nĩ twanyitanĩra. Ũtũhe mathaa maigananu, matukũ maigananu, mĩaka mĩigananu, mahinda maigananu. Ndutĩte wĩra mĩaka 40, o ĩyo mĩaka 40. Na ndĩna mĩaka rĩu kĩ? Ndutĩte wĩra mĩaka 40, ũguo ndĩna mĩaka 70. Mĩaka ĩyo 70 ya mĩtandiũko rĩ, no nyende ũnyongerere ĩngĩ o tayo, ndĩage wega, nyuage wega, ngocithagie rĩtwa rĩaku. Na nĩ ũĩ mũrona ta gũtangĩhotekeka. Ona angĩ nĩ matuaga kĩhunjio mũtugo, no mũtugo tu, no kaũndũ tu ka mũtugo. Na no maroho marĩa magũtũmwo kuma kusimu. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda ritũ rĩa kwĩra Ngai tũkenie matukũ maiganaine na marĩa tuonetie thĩna, ũmaringanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Kamũra-inĩ ga 16 gakoiga atĩa? Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku. Ta wĩ wiki githĩ ndũrĩ ndungata ya Ngai, na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Nginya ciana ciaku ciugage cũcũ witũ arĩ mwĩhokeku mũno, arĩ mũndũ wa Ngai mũno. Maũndũ macio magathiĩ matambĩte kahora, ciana onacio ciaku igakena. Ikoigaga cũcũ ũrotũũrio nĩ Ngai. Atĩ ona hĩndĩ yaku yakinya ya kuma thĩ ĩno wĩ cũcũ kana wĩ guka, ciana ciaku nĩ celebration. No matiroria gathuri karĩa kangĩgwĩte kana gatumia karĩa kangĩgwĩte, tondũ wĩko waku ũkuonwo nĩ ndungata ciaku Ngai, na wĩrirĩrio nĩ andũ arĩa marigicĩirie ndungata ciaku. Na nĩkĩo Ngai arũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, nĩkĩo Ngai ahotanagĩra andũ arĩa marĩ ake. Tarora kĩrathimo kĩa mũndũ ta Ibrahimu ona ũmũthĩ. Tarora kĩrathimo gĩa Isiraeli ona ũmũthĩ. Andũ moimaga ng'ongo na ng'ongo magathiĩ bũrũri ũcio kwĩyonera magegania ma Ngai. Isiraeli no arĩe mĩhuko yanyu aikarĩte gwake nyũmba, tondũ mũndũ mũrathime. Ciana cia ciana cia ciana cia ciana ciao
ciana cia cucu wa guka aikara thete akiri mundu murathime. Bwana asifiwe sana. Wiko waku urona ukuri ndungata ciaku, mawiko maku reke mona ukuri ndungata ciaku. Mwathani arogocwo. No kari waku woneke kuri ciana ciacio. Ciana ciakwa cikoigaga guka witu ri ari mutungatiri to inyu mugaga atiri guka witu ri ni tathiaga ugo-ini. Guka witu ri cucu witu ri niwe wathiururukagia andu mbogo maguru. Cucu witu ri niwe wathimarithagia iritu. Gwitu ri nguku ciakoragwo ci nyingi twarite nguku tugacinyira. Nyonaga nguku ngethithimuku ni nguku iria ciakoragwo gwitu. Guka agiuka kuonwo tondu ari muraguri wa nguku njiru. Nĩ ũndũ wa cucu agiuka kuonwo. Reke ciana citu igarũre rwĩmbo rũrĩa ithuĩ tũraina, tondu ithuĩ nĩ tũraina rwĩmbo rũritũ hanini harĩa cucu na guka ona aciari arĩa matũciarĩte. Amen. Nĩ tũranyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai atũkenie na mawĩko make monwo na merorerwo nĩ ndungata ciake na ciana ciacio. Kĩrathimo gukinyiria ciana mawaganu ma maithe ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Inakio kĩrathimo gĩtitarĩkaga njiarwa, gĩtitarĩkaga ariũ na ithe witũ. Kĩrathimo nĩ kĩrathimo after kĩrathimo ono kaigua gwĩtuĩka bamĩrĩ ĩyo rĩ guka warĩ wa biacara. Na biacara ikiri thakame-inĩ tondu rĩrĩ githĩ ndũkuona na kaguka ona gacukuru gake ona gaka karamwĩta baba Keri karendia mabati na gagatonga skrebo mabati makuru kana meru. Bwana asifiwe sana. Tondu kihumo kĩũndũ nĩ gwĩkirwo ũndũ mwega ũgĩkenia Ngai. Tarĩu tũikaraga tũgeragĩra barabara iria ciakĩtwo bũrũri wa Kenya, ithuothe tũkoiga na hĩndĩ ĩyo tũtionaga mwega na mũthamaki Kibaki nĩonete kũraihu nĩahingũrire bũrũri kũhingũra mabarabara akire. Ukaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ Ngai aroririkana rũciaro rwake nĩ ũndũ wa barabara tu, no na hĩndĩ ĩyo akagari no twamũhũraga no twamũmenaga. Ũguo thĩ hana ũguo. Ũkonaga rũciaro rwake kaguka gake gacucu gake na maroho make makomie ũhoro tondu nĩ harĩ mũgambo ũrario mwega. Nĩahingũrire bũrũri. Alafu rĩ tareke ngwĩre twarĩo he nĩ guoya wa wathani wa Moi, no kĩoka kĩguoya kĩu gĩgĩthira nĩkĩo kĩratũma wone maũndũ na andũ mareciria atĩrĩrĩ ta tũngĩcoka hau tũtingĩcoka. Andũ nĩ mohĩgĩte mũno. Kibaki nĩwe wokire na ũũgĩ ũyũ na akĩhingũra njĩra cia maũndũ maingĩ mũno na akĩonania atĩrĩrĩ atĩ no ũcokanĩrie na mũnene ũmwĩre ũguo ũreka ti wega. Tene hĩndĩ ya Moi nĩ kũrathwo ngĩarathirwo. Bwana asifiwe sana. Guoya ũcio ũgĩthira woteti, guoya ũcio ũgĩthengio na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ democracy ĩrĩa aragia ũhoro wayo ĩkĩonekana. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũkĩgeria gũtũnyita ũtũguoyohie tũtingĩguoyoha tuohĩthire ũtangĩgĩtua mũndũ mũthomu ti mũthomu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ na kĩguoya Kenya atĩ ndũngĩarĩrĩria MP ni MP kira o ũrĩa iga nĩguo Kibaki oka akĩeheria kĩũndũ kĩu nĩwe weheririe. Bwana asifiwe sana. Kahora
Uguo inyu mukirora mabara ni nyonaga na njira ingi kuma kombo-ini wa gwitigira aria meiti-ini. Riu na makihuthira hinya mahuthagira hinya makimenyaga wananchi wako na nguvu. Bwana asifiwe sana. Uguo ngiariria kigongona-ini Ngai no akaririkana ruciaro rwa muthuri ucio nigetha kiugo kihinge, ukaru waku woneke kuri ciana, tukenie matuko maiganaine na mario tuonetie thina, umaringanie na miaka iyo tuonete uru. Bwana asifiwe sana. Kuhindi andu mangiakorirwo mari tatano uguo makiaria kwanja mari arume makoyo iguru Nairobi ati mararia ndeto cia Moi, ukarugo gutiringi ciarario Kenya. Riu mundu mucio ni mathirire. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha na ndugecokio kombo-ini woimire. Ndugecokia ukombo-ini woimire. Ngai witu arotuteithia ati wiko waku uronwo kuri ndungata ciaku na ukaru waku woneke kuri ciana ciacio, ukaru wa Ngai woneke kuri ciana ciacio. Tareke ngwire ni igana mekuririkana magikora cucu wao arindite marigo maingi na ti makwendia ni ma ciana cia ciana ciake. Cucu nituoka ukarutirwo marigo matatu mugakena ni marigo macio na turigo tu cucu twakorwo twirugite nginya thiini. Umuthi uyu cucu thiko ici me thoko. Amen. Makendia marigo macio mona gia kuria na gia kunywa. Tene muinukaga mugakora cucu wanyu rugite kamukimo kamito kega ona niko watengeraga ukarie na tawe we kwanja ni waneagwo muinduri we ukaigua tucio wi mwega muno na tuirio tu na twakwa twituhegu ri ugituria rucio ri ndwarunguragirwo cio muthi uyu urunguragirwo ukarigwo ni nako ukono nducio wi mwega ukono nducio wi na thayu tivi tungithi gwa cucu itho nywe karia kamata urie kamukimo kamito kana nywe gacai gatindaga githeruka kuu na birika na gutiri mundu utanyuaga mundu wahituka hau. Tene na irio cigagwo ikumbi cia mukimo ona ngimendaga gukorwo hau cucu wa gikima nigetha macone munduri. Ni cucu ni angiririe anjirire munduri nduguragwo nducunagwo ni arume na arume ari gukora magicuna. Maundu ni magaruruku. Bwana asifiwe sana. Ona Priscilla ni atu necunaga munduri na gugakorwo na gikeno na thayu. Kwanja kurwo gikorwo cucu wanyu ndatukanite, cucu wanyu ndari mutokoyanu, ari wa gwitigira Ngai na kiugo kia Ngai. Urorere bweria muri ona bweria muri mugakorwo ni tha muiguirirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Ciana ciaku igukora ki? Ciana cia ciana ciaku igakora ki? Ukaru waku ri gutengerania na ithaa kuu gwaku ri ukaru ucio ni ugukinyirira tucucu na tuguka twaku nigetha ukinyirire ri handa wira waku kiugo-ini kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Nigetha hinya wa Ngai witu wonekane na nigetha utorania wa Ngai witu wonekane. Ari na rithe witu ni ihinda ria kuneana mawira maitu kigongona-ini. Ngai amamenyerere. Ngai amamenyerere. Na ni ndimenyaga nduma ici na ngwaci ici cia cucu ciakoragwo na ki cia riu ndika ni ndo akurugwo na ngasi. Mimi sijuangi. Ile waheo ni wathambagia
ono cũrũ wakĩruga gũgethwo nũ gũcũna thaburia nĩ harĩ ndatigĩtie hanini njone ngĩgũthwo nĩ cũcũ na haha kĩnjĩra wĩ mũndũrũme ikaraga ta mũndũrũme nĩ ũgũthambia thaburia ĩyo nengera ng'ania ũkaigua wĩrwo nengera kairĩtu ka baba wanyu mũnyinyi kana ka baba wanyu mũkũrũ kana arĩa me hau mũkeo mũcũne thaburia ĩyo cũrũ ũcio na mũthambie thaburia na yakumuthagwo na makara gũtiarĩ anga steel wire na mũhu nekahenia Bwana asifiwe sana. Nitũgũkinya hau nini harĩ acũcũ ndoete thaburia ya ũcũrũ ngĩenda kũũra nayo cũcũ akĩnginyĩra na mũithũri gĩkĩrwo wa mũgongo kana nĩkĩo thenyũkagwo nĩ mahĩndĩ maya nĩ mbara ĩyo ya cũcũ ndikiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ariũ na ithe witũ. Tareke ngwĩre aingĩ kĩondo arĩa aingĩ aitũ arĩa twĩna mĩaka ĩno rĩ, wona mũndũ ena mĩtugo mĩega rĩ, nĩ ũkoraga nĩ harĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mĩhaka ya ciana kũhũrwo. Wakorwo nĩ mũthuri wa itũũra ũgĩka ũũru ũkahũrwo iboko. Tuonaga mũthuri arĩ o hau, okorwo nĩ mũbira ũgũthakagĩra bara ũkaũnyita na ũkamwĩhitha ũkareka ahĩtũke. Ũmũthĩ ũhutia mwana wa neighbor, we wĩtwo mũrogi, mũragani, coke ũthitangwo na ũhakanĩrĩrwo wohwo. Tene mwana arĩ wa mũndũ wothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na ithuĩ tondũ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo, rekei tũũrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ igongona nĩ nyingĩ, thuura harĩa Ngai egũgũthuurĩra. Na ũtige gũtukania. Na ndũkandukanie niĩ, atĩ ũkaruta haha kanini, ũgatwara aca. Tiga. Mahinda marĩa mũndũ etaũkwo, mahinda marĩa mũndũ etaũkwo, ariũ na ithe witũ, nĩ ũtuaga matua ma kũrũgama. Niĩ matua marĩa nduĩte ma kũrũgama na kũruta wĩra wa Ngai, na maũndũ marĩa Ngai anjarĩirie ndirĩ ho ngũthaithe. Ithenya-inĩ rĩa gũgũthaitha we, kethiĩ kĩrĩma-inĩ, ngathaithanĩrĩre wĩra wa Ngai, nawe ume wĩra ũyũ wa Ngai thutha. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tu ithenya-inĩ rĩa kũrũgamia mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ aigue, handa wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũrahanda maũndũ magatuĩka ũteithio kũrĩ ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo maũndũ mothe ariũ na ithe witũ, na wĩra wothe tũkũruta nĩ ũkaru ũkuonekana kũrĩ ciana citũ. Bwana asifiwe sana. No tuĩke mũndũ wa gũkania ũndũ ũkaigua, no tuĩke mũndũ wa kũrutwo ũndũ ũkarutĩka. Amen. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 17. Ũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, ugai ameni, na uge ameni na capital letter. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, wega wa Mwathani Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, na Ngai ũtũrũĩrĩre kũrĩ mbara ciothe, ũtũrũĩrĩre mbara ciothe cia mawĩra ma moko maitũ. Wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Naguo wĩra wa moko maitũ Mwathani tũrũmagĩrie wĩra ũyũ.
wira wa moko maitũ Ngai wa igũrũ tũrũmagĩrie. Ĩta wĩcirie ũrĩaga na ũkanyua kĩ? Nĩũĩ nĩ hinya wa Ngai. Nĩũĩ nĩ hinya wa Ngai. Nĩũĩ nĩ wĩra wa moko maku. Na nĩguo tũrathaitha Ngai etĩkĩre gũtũrũmĩria wĩra ũyũ. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ rĩaku we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, rĩrĩa ũroimagara gũthiĩ kũruta wĩra. Wega wa Ngai ũgakũigana. Ndũgathiĩ kũiya. Ndũgathiĩ kũnũha. Ndũgathiĩ kũiya na ndũgathiĩ kũnũha. Bwana asifiwe sana. Tondũ angĩkorwo nĩ ũnũhanaga na moko maku, indo iria wĩna cio itingĩnyita moko. Angĩkorwo nĩ ũtunyanaga mbeca cia aruti a wĩra, mbeca ciaku itingĩnyita moko. Wega wa Mwathani witũ, wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ wĩra-inĩ wa moko maitũ. Wĩra-inĩ wa moko maku wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ndĩraririkanĩrio nĩ mũtumia ũmwe na ndĩraririkanaga akĩnjĩra last year rĩrĩa twahandire wĩra wa moko maitũ kĩgongona-inĩ. Maũndũ marĩa onete ndangĩhota gũtarĩria wega. Ndangĩhota kũmenya wega nĩ ta atĩa. Aranjĩra niĩ ndĩ na ũira wa mawĩko ma Ngai. Nĩ nyonete riri wa Ngai mbeca-inĩ ciakwa. Nĩ kũrĩ mahandaga wĩra makabutwo wĩra, tondũ wĩra ũcio wĩna kĩgongona gĩtaratwarana na Ngai. Andũ mageciragia atĩ nĩ kĩgongona kĩa Theophilus kĩna thĩna. No ũkehokerwo wĩra ũrĩa wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Ona wathĩnĩka hanini, nĩguo nĩ kũrĩ andũ magereire ruo-inĩ rũingĩ mũno, na andũ makĩbutwo mawĩra mũno. Nginya ngĩmahũragĩra thimũ, mũtungati, ndũraigua? Ngamwĩra nĩ ndĩraigua. Agakũhe rũgano, ũkamwĩra tiga kũmaka, eterera. No Ngai agakorwo nĩ agũtigithũkania na ũndũ mũũru. Ngai agakorwo nĩ agũtigithũkania na mbara ciĩho ũtangĩhota kũrũa. Ũgakora wathirwo wĩra-inĩ kĩũndũ gĩoka ona ndũretĩkia. Na nĩ hĩndĩ ũrakorirwo we wahanda wĩra waku kĩgongona-inĩ. Ũgatigithũkanio na ũndũ ũngĩkarehe ũru mĩaka ya thutha. Na aingĩ anyu mena ũira ũcio. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ. Wega wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩa wĩra wa moko maku. Ũrogĩa igũrũ rĩa wĩra ũcio ũrutaga. Ta anyway, kũheana gũtingĩtũma ũthĩne. Kũruta wĩra wa Ngai gũtingĩtũma ũthĩne. No, kĩgongona nĩ gĩkwaragĩrĩria wĩ toro. Kĩgongona nĩ gĩkwaragĩrĩria rĩrĩa wĩna ruo, ona rĩrĩa wĩ mũkenu, ona rĩrĩa ũroimagara, ona rĩrĩa ũrahũndũka. Mwathani arogocwo. Ngai agekĩra wega no tugi mũtheri
miumagarire-inĩ yaku, mĩhũndũkĩre-inĩ yaku, ona kũrĩa ũrona ta kwĩna hinya Ngai akahũthia. Nĩkĩ? Tondũ wa kwĩhoka Ngai, tondũ wa gũkorwo wĩna kĩgongona kĩrĩa gĩkwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ, tondũ wa gũkorwo wĩna kĩgongona kĩrĩa gĩgũtetagĩra, tondũ wa gũkorwo wĩna mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokagĩra maruo maku, ũrĩa wĩhokagĩra mathĩna maku. Na mũtikaguoyohio nĩ andũ matũme wagage ume raini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, miumagarĩre-inĩ yaku, mĩhũndũkĩre-inĩ yaku, ona mĩrutĩre-inĩ yaku ya wĩra. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Saitani onehĩta gĩtindo-inĩ gĩaku ndegũtoria, tondũ we nĩ watoranĩirio tene mũtharaba-inĩ. Na ndũkanamakio nĩ andũ arĩa mendaga kũnũha, ndũkanamakio nĩ aici, onacio itũũra rĩaku, onacio makũhakanagĩrĩra wĩkwo maũndũ moru, onacio makũhakanagĩrĩra ũbutwo wĩra, matikanakũmakie. Onacio mendaga gũkweheria gĩtĩ-inĩ kĩu ũrĩ maikarĩre, ndũkanae kũmaka ũkĩrũĩrĩrwo nĩ kĩgongona. Onacio matendaga ũikare itũũra-inĩ rĩu, ndũĩ kũu wĩ mũgeni. Ona nginya itũũra rĩrĩa kwanyu mũciĩ nĩ rĩroraga kũrĩa ũciarĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu, mũndũ ũrutaga ciringi yake akũhakanĩrĩre nĩgetha wone ũũru. Mbeca icio ikoragwo ciagĩirwo kĩene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ciumaga ikaingĩrio mathibitarĩ-inĩ, kũrĩ ciana, kũrĩ mũtumia, ona kũrĩ we. No indo ciaku ũngĩcihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũgitĩri wonekanaga. Nĩ ũgitĩri wonekanaga. No ũgitĩri wonekana, ũgitĩri wonekana arĩ na ithe witũ, ũkĩgitĩrwo nĩ Ngai ndagũtigithagĩria, akũgitagĩra nginya mũico wa mahinda. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrũmĩrie wĩra wa moko maku. Na gũkũrũmĩria nĩ kuuga atĩ akũrũmĩrie thũ ciaku itikaũrute moko-inĩ maku, akũrũmĩrie thigino yaku ndĩkanangwo nĩ thũ. Ngai akũrũmĩrie wĩra ũyũ atĩ thũ na ciageria gũka kũruta kĩndũ harĩ we citingĩhota, tondũ Ngai nĩ anũmĩirie wĩra ũyũ. Ngai nĩ akũrũmĩrie wĩra wa moko maku, Ngai nĩ agitĩre wĩra wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone hĩndĩ ĩngĩ ũthiũrũrũkaga ũkerwo na we nĩ tũkũrorana nawe, nĩ tũgũkũbuta wĩra. Ũtũrĩte ũbutĩtwo na wĩna mĩaka 20 kuo, o ũbutagwo, waingĩrire kuo mũthenya wa mbere, no ũtũire ũbutĩtwo, no ndũrĩ wabutĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai nĩ akũrũmĩrie. Ta rĩu rĩ, atumia mwanahithĩra ciana cianyu irio, cianake kana cia airĩtu, rĩngĩ mahĩtanĩtie na maithe, akerwo na ndigakuone gũkũ, ndigakuone gũkũ. Ona we ũrũgamĩte hau, ndũkonekane gũkũ, ũguo thoguo iga nĩguo. No gũgacoka hwainĩ kwagĩa nduma ũkagarũrũka mũthuri, ũkoya tũirio, ũkamwĩra hau rungu wa kamũrango kau mũthuri, ũke ũikĩtie guoko, thoguo akoma,
ni gukora tuirio gakima ke hau na tunyeni turi hau mwanake kana muiritu agagiuka o uria erirwo ni nyina akaruta gakima muthuri ndakamenya ukarumiria mwana ucio gia kuria na gia kunyua no kamurumiria uhoro wa kumuonia mucii despite kwatakwa ni daimono. Bwana asifiwe sana. Atumia ni njui mwana hithira ciana cianyu irio cingatitwo ni maithe kana ukamuikagiria kagana thiurie na hau wi wona twakoma ri wona de urore ndirica-ini itu wona to ciario ya mbere ugatwa ni kumurika uramurika ya keri we wingire ukome thogu etoro ukarigagwo niki mutumia ururirio gweterenda gukoma ni wietereirio ukome mwana ingire rwa mwana ni ruiwo muno ni mutumia. Bwana asifiwe sana. Atumia moko maria metha ni marumagio ciari wao makarumio ciari wao ona wagana ugakua na mwana waku ono ciari waku wakorwo wi mehia-ini ugakua na mwana waku ukiraga Ngai uyu no agacenjia no agatuika kindu kuri. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Ngai nake aturumirie mawira maitu moko-ini mathu tondu ithu itengeranitie na wira wa moko maitu ithu itengeranagia na wira wa moko maitu no ithu tutingitigithiria kuruta wira uria Ngai atuhete. Tani tariwo na itura riu ria Munjame ndingiaga kuhunjia ni thina wao. Nie ndire kiunuhu-ini na ndire uragani-ini ndi kiugo-ini kia Ngai uria nyendete. Kiria wikaga ni mihaka wikagira ukamenya uyu maundu maria ekaga ni ma saitani itura maundu maria rirathugunda ni ma daimono. Bwana asifiwe sana. Ngai agakuhe ugi ukamenya mundu uyu tari ndiraiguireire tha muno mutumia na ni single mother mwiritu wake akahika na hika akahikio ni mundurume mukigu na mutumia agagikena no ciugo iria ciroimire kanua-ini ka mwanake ucio mutumia ucio aranjuragia gwika atia. Bwana asifiwe sana. Ati ni ndona ni nie mundurume guku waku na wa mwariguo anajira riu no thoni uyu nduthiite muno ri ni ukue kana ni uthie na mbere. Ni to mwariguo hikitie na tondu maundu ti maingi matakionagwo thi ucio ni maundu me metha-ini Ngai noe gutuhe ugi na umenyo tondu ndamenya aroiga uguo akiuga atia na arora ndaroiga nani ya njega ndarenda kuoya nyina wa mutumia ta nyina. Kwina thina ari na rithe witu Bwana asifiwe sana. Era mwale akimwira ni kumenya uria gwika ni haku wibange riu akiriu guku kurathie enu ucio akimwita ta mwariria mwire
kuhana na mĩario ndaigua na ng'ania ndĩna ngeni nĩ yaku wĩbange menya ũrĩa ũgwĩka matirĩ kũu generation ĩrĩa ĩkuona ũnditũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũtumia aragĩteng'era hĩa-inĩ cia kĩgongona kũhoya kĩrĩra, nake Ngai aheane kĩrĩra kĩrĩa kĩo na aheane ũũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 17 nĩ tondũ kũrĩkia tũrarĩkia, ngwĩciria no twathiĩ tũgĩtaũkagwo gĩtũmi kĩega na kĩiganu, na nĩ twathoma ũndũ wa gũtũma ũhande wĩra waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, ugai amen. Wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie, ugai amen. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũrũmagĩrie wĩra ũyũ Mwathani, no ũgitagĩre, ndũkareke roho wa kĩũnũhu wonekane wĩra-inĩ wa moko maitũ. Ndũkareke Mwathani wĩra wa moko maitũ ũnũhwo nĩ Saitani, tũrũmĩrie wĩra ũyũ, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wĩra ũcio ũraruta kũu ũrĩ, nĩ twĩgwatĩire matũũra, ũkĩhanda wĩra waku kĩgongona-inĩ, nĩ kũrĩ andũ Ngai angĩhokera maũndũ manene mũno, nĩ kũrĩ andũ Ngai angĩhokera biacara nene mũno, nĩ kũrĩ njĩra Ngai angĩhũthia ya mwĩkĩre waku wa maũndũ, tondũ nĩ Ngai ũkũrũmĩirie. Amen. Na nĩ Ngai ũrakũrũĩrĩra maũndũ-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie, tũrũmagĩrie wĩra ũyũ Ngai, na ithuĩ tũkaũrũmia tũkwĩhokete na tũkaũrũmia tũkwendete. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ mũthenya wa Friday mweri 2 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, nĩguo tũgakorwo tũkĩhanda wĩra witũ kĩgongona-inĩ. Nĩ ũkũgitĩrwo, nĩ ũkũrũmĩrio wĩra ũcio nĩ Ngai, na nĩ ũkũmenyererwo wĩra-inĩ ũcio nĩ Ngai. Na to ũguo tu, o wĩra-inĩ ũcio Ngai agũtheremie, o wĩra-inĩ ũcio Ngai akũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke Saitani onuhe wĩra wa moko maku, wĩna ha kũũhitha. Ndũkareke Saitani aiye maiyũ meciria-inĩ maku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, tondũ wĩra wa moko maku nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai, na nĩ ũkũgĩa na umithia. Andũ marĩonaga na andũ marora maka ũyũ akĩrĩ Ngai. Onawe warora maũndũ marĩa wĩkĩte ũkarigwo njĩkĩte maũndũ maya nakĩ? Ti na hinya wa mbeca, nĩ na hinya wa Ngai. Ũtungata naguo ndĩ ũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na kĩgongona gĩtuĩke gĩa kũrũĩrĩra, gĩa kũgitĩra, gĩa kũmenyerera. Nawe ndũkoime nja ya ũhoro, ndũkoime nja ya ũhoro. Ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũrũgame wega ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani witũ arogocwo mũno. Mũthenya wa mweri 2, mũthenya wa Friday ĩno ĩroka, nĩyo tũgakorwo na mahoya ma kũhanda mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ.
na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanditũhĩrie rũgendo rwa kũndehera maritho macio wendagia. Ndĩnyinyi ũngĩtwara maritho macio nĩ mendagio, ithuĩ tũtiĩkaga minara kanitha-inĩ, tũtiendagia minara kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ako nĩ ng'ombe ũrĩithagia, mĩhe value ya mbeca ĩikare o kiugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ako nĩ sturu wendagia, mĩhe value ya mbeca, sturu icio na ite icio wĩra ũcio wothe wa moko maku ũmĩkĩre bahasha. Hũthia ũndũ ũcio. Mwathani amũrathime na amwĩke wega.